Thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi mathiĩte na mbere gũtangĩka kumana na mũcere gũthũkangio nĩ ndinoho mũthemba wa Pusneos na gũcokia thĩ gĩkĩro kĩa mũcere. Mwaka wa 2019 nĩguo ataaramu a ũrĩmi maingĩrie thikimu-inĩ ĩno ya Mwea marĩ na ndinoho ici magĩtabania ũthuthuria wa ndawa cia gũcinina, no ĩndĩ igĩtherema ta mwaki wa nyeki. Kuma unit ya mũcere ya Thiba, o unit mũgũnda ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ ndinoho ici ikĩrenga mũcere kuma ũrĩo natharĩ na nginya wahandwo mũgũnda-inĩ. Ciokĩte nĩguo itũcitirwo nĩ thirikari makĩgeria gwĩka research mone kana no iriageria, no rĩu ciatuĩkire gĩthĩna kwĩ mũrĩmi, na niĩ ndĩũragia tondũ thirikari ĩkĩrete kũgeria kana gwĩka research nĩngĩambĩte gwĩka research kana nyamũ icio cioka nĩ igatuĩka gĩthĩna. Ndinoho ciambĩrĩirie unit ya Tebere tondũ nĩkuo ciaitĩirwo barĩa Tebere, no rĩu Mwea mũgima gũtirĩ bandũ batarĩ ndinoho. Mwea mũgima gũtirĩ bandũ ũngĩthiĩ ũkore atĩ mũrĩmi ena thayũ. Irengaga mũcere kuma wĩ nasarĩ wĩ mũnini to rĩu muona haha, rĩu no nginya ũikare ũguo ũtarĩ maĩ tondũ wekĩra maĩ ikarenga. Ihinda rĩa mĩaka 5 kĩhonia gĩa thĩna ũyũ gĩethagwo, ndawa ikarehwo, no imwe handũ ha kũnina ndinoho ici iratunguha na igaciarana makĩria. Kũhuhĩra ndawa ĩrĩa tũrahuhĩra itirakua. He ndawa ĩyo ngugĩte thirikari yatĩkĩte initiative matũhe handũ ha gũciũraga, ngwĩciria nĩ ta kũmultiply cia multiply ikĩingĩha mũno na ikĩnora tondũ matumbĩ maiyũrĩte gũkũ banding-inĩ, so twacokire ta gũcoka square one, koguo ndawa ndĩarĩ effective. O mũthenya arĩmi matitikaga mbombo cia ndawa merekeire mũgũnda-inĩ makahũra ndawa ĩrĩa makinyĩrĩra marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ikũruta wĩra, no gũtikoretwo na ũgarũrũku. Tũkoretwo tũkĩgeria ndawa mĩthemba na mĩthemba, mangĩ ũkona nĩ mathire gũthondeka ndawa natural cia mbaki ikarega kũraga. Rĩu tũcokerete rĩu ona kũgĩraga ndawa cia mabũrũri manja, nacio nĩ disaster tondũ ũngĩrora mĩrimũ nĩ ingĩbĩte mũno, and especially gũkũ Mwea mĩrimũ ya cancer nĩ ingĩbĩte mũno nĩ ũndũ wa ndawa ici irumanja cia kũbũra ndinoho. Na nĩguo kũnyihia ndinoho ici mĩgũnda-inĩ, arĩmi mareheria maĩ mĩgũnda-inĩ magacoka kwandĩka andũ wĩra nĩguo macirogote na moko, ĩrĩ no hathara kũrĩ mũrĩmi. Rĩu nĩ gwĩkĩra maĩ ũkaruta, wekĩra maĩ ũkaruta, rĩu ũkũraga ũguo na mathĩna mau ũtarĩ maĩ. Ningĩ twahanda ũcenjeria gũkũ ĩka no nginya tũkaruta maĩ tondũ ũngĩgwata nĩcio nĩ kũrenga no irenge ũthire. Ũmenye wandĩka andũ angorwo nĩ andũ ta 10 tũrĩbana 500, no andũ wandĩka andũ ta 10 nĩ 5,000 igũrutwo barebe mũcere-inĩ ũrĩa, na rĩngĩ mũrĩmi ũcio ndena mbia cia gwĩka atĩa cia gũka kũngania nyamũ icio kana kũrutithia mawĩra arĩa ararutithia, so tũoptaga rĩmwe gũthiĩ nginya gũkoba kana maũndũ arĩa tugaga gũkobora, kona mũrĩmi ũcio nĩ karabinyĩrĩrĩka bandũ ba gũthiĩ na mbere. Nĩ tũkinyĩte bandũ nginya mũrĩmi akandĩkaga aruti ma wĩra mathiĩ monganie magĩkĩraga tũcuku-inĩ magacitwara kũndũ kwĩna riũa nĩgetha ikue, na kwandĩka mũndũ ũmwe nĩ ciringi 500, no wone ũrĩa mũrĩmi arathiĩ, and especially mũrĩmi wa Mwea ũrĩa arathiĩ hathara. Mwaka ũyũ gĩkĩro kĩa mũcere nĩ gĩtanyĩtwo gũcoka thĩ na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, kuona mũcere ũrathũkĩra mĩgũnda-inĩ, na tiga kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kĩonekire, arĩmi megũthiĩ na mbere na gũtangĩka. Rĩu nĩ mahoete thirikari gwĩka mĩtũkĩ gwetha ndawa ya kũnina ndinoho ici. Mũcere ndũthunaga tondũ wathuna wekĩra maĩ karĩa tũthuna, nona mũcere ũcio ũgũikara rĩngĩ o tũthuna ta tũigana ũna tondũ karĩa kanini gothe nĩ irarĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.